License number 428. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rä u nä gå tiriha tå ratiriha ngona må ndå retwo mbika ithakauga we atararona tå teru ta tå tano å guo nä må tumia arauga nä anjä tie kuona dariri tå teru nä arona we na nderu acitaire arona tå strands tå tano unfortunately tå coga tå kagä a mbuä tene ageria kå munya rä tå kongerereka tå mä ra rä Hazardism. Nä kå rä rä zaä no rä u nä wamenya nä ta gå caria the unnatural methods of returning your femininity. tiga haä tu na ikä mera rä no imere gä thå Cuka ha gä thå ri atumia nä mameraga må no haha gatagatä ka nyondo na harä a kä anda rä haha hagä aga njuä rä naturally rä tå cuä rä tå u tå kamera twambatä te å guo tå goka nginya må konyo-inä harä kavi keho Hazardism na nä kå rehwo nä bamä tå tirä na å ru na family planning tå tirauga atä ndå geke but abai må discuss na å menye side effects na inyuä marä gä tarä na inyuä å ro å cio akwä raga må ndå atä rä thiä na hau na å rute nguo na wä harä rie nä njå kä te na mutumia arikia gwikwo uthecwo macindano macio kanyamå kau ka empty kau ri ka viral kau ri na literature ya yuma thiini ri agirwo ni kuneo nä abatiä kwamba gå thomithio atanathecwo very important iyo nä tureta counseling ya riri pre koguo kana nä cindano kana nä cia kå meria nä wega amenye nä kä gä kä o ta å rä a tå ä rä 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 a må ndå ekå ruga nyama arugaga kä nä kä gä kä å raruga o ta å rä a nä njä raga gå kå ria atä rä rä nyamå ici ihiana mä nyo irĩagwo rĩ nä ndå no nginya å menye nä ndå irĩagwo nä ciana ti athuri ũtanarĩa rä a å ciana athuri mambä rä irie me ciana ngå rä tio atä rä nä njenga hena må tumia å roiga må thuri wake marä kania rä nä anungaga ä nä må ä ndä ritå angä korwo nä arä te nyama kå ndå må thenya wa Saturday nginya å må thä no aranunga thenge nä rä thenge nä rä nä rä tå maguta tå hå thagä rwo tå maguta twa thenge na twa thia kå fix cosmetics na må thuri wa tene rä marä kia kå rä a nyama rä nä oyaga tå guta agathondeka mbokora yake akamä thondeka kamå kwenjå karä a thiaga nako kamå thä kauaga tä maguta ma mbå ri nä irio cia må thä gi anungage koguo arå me nä marä kamå nungo kau na nä kä o rä rä with the due respect na nä tå nä rå cinä rä ona må ngä iga nguo cia thä inä harä a cia arå me a me haha atatå atumia aitå moke athiä akä nungagä rwo nä å kwä ra ä no nä yo ya må thuri wakwa ona angä korwo ndegå mä onete o må ndå nä arä kamå nungo gake na necessarily ti koru namba 2 nä tå igä te haha hä ndä ä yo ä ngä atä rä rä må thenya wa aramithi tå kauga atä rä rä atä nä kå rä atumia marä antibodies marä allergy to their husbands semen nä kå rä atumia ona aitä rä na kiugo kä u ningä ndä ritå nä anganirie rä aiguaga mwä thwa iria ikaigua atä rä tagwo ka foreign protein na tå kiuga atä rä rä nä ta rä rä a rä rä kä ndå kä geni gä oka ta warå mo nä njå kä kana ta warå mo nä rwagä å kenda kå rå ringa ugacoka ũgethũa na ũkaigua nĩ oneno akĩrĩ protein yaingĩrio thĩinĩ wa mũndũ akareact rĩu kamunyero kau koguo rĩ to ũcio nĩegũtũndũthora rĩu na kũrĩa thĩinĩ cervix-inĩ there will be a reaction there will be a reaction yes and there will be an inflammatory process nĩabatiĩ gũthondekwo aca agĩrĩirwo nĩ arĩmenyera yarä menyera no ta rä rä nä kå rä andå mariaktaga akagä aranjä ya kå gera kahåa-inä ka mbembe-inä kana mbembe-inä aikararä miurä ä yo nä amenyagä ra poleni ä yo akamä menyera mwä rä å gathomithio koguo rä nä kawaida
no nä ranunga ndä kä korwo arä na nä kä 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 ratå mauge nä erikua atä atä oke nunga å ru nginya akemena for about 1 week ena psychological na arorwo kana ningä no akorwo na rä na PID no akorwo ena mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ mĩrimũ ĩmwe ta gandanerera mĩrimũ ĩmwe ta trichomonas vaginalis nä rä kå nunga ta thamaki nĩ weo rĩu TV in short andũ alabu matwandĩkagĩra TV trichomonas vaginalis kanungaga ta thamaki mbuthu koguo kwĩna possibility no akorwo exactly tondũ rĩngĩ ndakĩrĩ agĩthimo mũtumia ũcio nĩ arĩkwo rĩrĩ high vaginal swab culture and sensitivity mũrũme ndabatie kũrutwo kĩrĩa gĩothe kĩna mũndũrũme rĩ kĩna mũtumia angĩkorwo nĩ monanaga ũrĩa kwagĩrĩire kĩrĩa gĩothe kĩna mũtumia kĩna mũndũrũme na nĩ raithi gwĩka mũtumia gũcinda gwĩka mũndũrũme tondũ rĩu mũndũrũme ndakĩrĩ na kĩdischarge kĩega rĩ no wekĩrwo mathugumo rĩ na mathugumo-inĩ no wĩhithe rĩ mũtumia thiĩ wĩkwo high vaginal swab culture ta agriculture horticulture floriculture kigo kiu culture gĩkũrio tũrore kana ena gandanerera kana ena trichomonas vaginalis kana ena kĩndũ kĩendetwo mũno trichomonas na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo Candida nĩ nungaga Candida generally ndĩnungaga no rĩu rĩ nĩ ithombocanaga agakorwo ena mixed no korwo ena super gonorrhea onayo no igĩe na kahera nĩ nungaga nĩrĩ kahera tũgĩtiriha haya na ningĩ tũikũrũke hau hangĩ tũikũrũke hau hangĩ ha testis ũgire atĩ ndĩciĩte ndũ mahiga kana iwaru cia mũndũrũme 1 nĩ iratura 2 tarĩu arauga atĩ yake araita arathire arerwo ĩhana kĩmaĩ maĩ I cannot feel it when I went nderwo ĩna ta maĩ na nĩ thiru atĩrĩrĩ kuma gwĩ trauma ihĩ no ihĩ na ici cihaha ithatũ ciarĩo ihĩ ciana thiĩ na tiri ciana garagario ciana hũra mũbira ciana gwa na maithikiri rĩngĩ gĩkĩgũthwo rĩngĩ gĩkĩrwara rĩngĩ gĩkatea harĩa mũico rĩ hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo hydrocell akagĩa maĩ macio rĩu arauga akagĩa na kanyamũ kahana tarĩ karoruha kakagĩa rĩrĩ kũrĩa mĩrigo-inĩ harĩa hetagwo epididymis hau ũguo rĩ kana anywhere in the testes rĩ hakagĩa na karoruha ũrĩa mũndũ agĩa na magũtha mũndũ wanagũthwo handũ kwayo no agĩa mũtino no kĩrĩa tũkwendaga mũno kũmenya rĩ mũndũ agĩkinya ĩno andropause njũĩ ona tũgĩtirĩ harĩ kũrĩ ũndũ gũkaga mĩrigo ĩgathira ndĩagĩrĩirwo nĩ gũthira kũhwa ũguo hwa kahwe kagathire no hiũke nĩ ũndũ wa mĩaka tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ kĩhiũka rĩ nĩ productivity na nĩ mũkwĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wa kahe mũkerwo atĩrĩrĩ ndĩrarĩ na mirioni 200 per ejaculation rĩ ngakorwo na 50 million koguo nĩ thiaga down no ũrĩa sperm iraikũrũka rĩ noguo ona wendo na ũndũrũme ũgũthiĩ na thĩ na nĩho twakania arũme kũnyua Viagra harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma nĩ twauga ũhoro wa trauma na mĩrimũ na ũkũrũ kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ nĩ arũme nĩ matendaga kũrĩa ũru as they grow old kwaga kũhũna ti kwaga kũhũna nĩ kũrĩa indo mũndũrũme ageciria arĩa kiro ĩmwe ya nyama rĩ na gĩkima gĩa kiro ĩngĩ ĩmwe rĩ nĩ arĩa wega harĩ kĩmentality gĩa createtwo kuma na kũrĩa kwa Jews na gũkũ kwa Gĩkũyũ atĩ kũrĩa kagondu karĩa kanoru mũno ũrĩe kaingĩ no hake mũthegi waku maguta matũ atĩ nĩ watonga na wanyua njohi nginya woyo hau ũrĩ indo icio rĩ nĩ ikũgũtha na kũu nĩ gũgũthiĩ down nĩ ũkũremererwo nĩ kuma na njũkũ atĩ we na ndagĩtarĩ we ndũrakũra na niĩ rĩu ndĩaga manyeni nyamũ cia manyeni tũkũkĩrĩa manyeni ta thungura ma spinach ma broccoli icio gũtakĩrĩ kĩndũ kĩna cama hau rĩu ti cama tũrarĩrĩra rĩrĩ ndũ indo itarĩ cama irĩagwo nĩ andũ arĩa matarĩ indo twakwa tũtigare twĩ mirioni 200 kũrĩa rĩrĩ kũrĩa beetroot kũrĩa ngwacĩ kũrĩa thamaki kũrĩa indo icio mĩrĩre mĩũru ya arũme mageciria nĩ mararĩa na matirarĩa na ũgĩũka ciama
itumaga mathie marie manyama muno protein. Kindu kiu kingi ni varicose cells. Haha he thakame nyingi muno tondu he mawira maingi muno. Hena undurume, hena thungi ya mathugumo, hena waru icio niho irigiriirie na kurero haha riu koguo ri thakame kuma ha gucoka na mwiri-ini ri ni rituhagirwo muno ringi mundu akagia na nita riri nita iria no tare ithunaga na guku ni varicose veins na varicose veins no ithie nginya ithie ku kuria mirigo-ini na thiini riu ri mundurume uyu ri akaremagwo ni gwika atia tukirikia nguga atiriri arume maragie ndeto icio na mutumia ucio yumiririe na macoke mamenye undu umwe tumeraga maikare magithathayaga athuri ao na makamakenia to nie ndure hau thakagia nyondo na thakagia ciero na thakagia kuria kungi tindinde ngimuthakia nawe ndari garura ahiana ukimuramba aca ona inyue participate twirirwo atiriri ungithakia nyondo muno ri ni kuri reaction kwi homoni umaga ona ithuĩ twathakio muno ri he homoni ciumaga igatuma tuongerere testosterone. Yes, asanti. Ngwĩciria nĩ twahingũra ĩrĩa twĩtaga a can of worms tondu aingĩ ningĩ nao manjia gũcoka kwandĩka wakauga like my guy hutumia blue pill. Sometimes I feel as if kũrĩa kĩrĩa mikuru ya China ni teranunga akauga I feel like my vagina stinks. Ucio ũngĩ nake akauga ndiũ ka rĩu nĩ mahoya kana nĩkĩ mũthuri wakwa tukionana kĩmwĩrĩ akinyĩrĩrwo nĩ kahinda kau ga gũkĩruta sperms akauga acitaga thĩ ndĩmwĩraga nĩ ndĩrahũthĩra family planning iko in effect. Ucio ũngĩ nake akauga for me anytime I have sex naachwa nasikiaga nikiachwa nikinuka vibaya sana, please help me. Rĩu nyingĩ twahingũra gatiro kangi kena maundu mangi marume tukirikia ndagitari njugio kaundu kamwe ga testis please ati kana gothe gakahi kangiciarwo ri no nginya gakona testis ciothe cienja na ka make sure ni karorwo ati cienja tondu cingihithana kuria thiini no nginya cikuruke mbere ya kanine miaka 2 no nginya cikurukio mbere ya kanine miaka 2 otherwise your testis ni gatuika useless ndagatuika mundurume ndakahota gutura sperm na kaingĩ cingiurira na kuu ni cituikaga cancer. So kahe mundu aciara kahe gakarorwo ati to testis twere ne descended so the ija na cingĩkorwo citarĩ nja gatwarwo o hĩndĩ o gakarutwo mbere ya kanini mĩaka 2. Yes. Uri harĩa Nairobi Hospital? Yeah, Nairobi Hospital Doctors Plaza, second floor room 211 na ndakena na mũndũ angĩenda gũkũhũrĩra kana kũhũra thimũ rĩrĩa 0721 938208 meana rĩngĩ 0721 938208. Rĩu ndũĩ harĩa kahũa rĩu kũrĩa Thĩka ri opposite White Line Matatu stage opposite nyumba kiharo kia Thĩka kia stadium ya Thĩka nyumba ĩtagwo Stadium View Steady View. Okay. Na riu twina gathibitari na hau handu hetagwo Kiboko na turonera andu kuo na niguheane namba yakwa no nyendaga muno tondu tuheanage namba ya andu mageciria no uhote kumuthondeka na thimu mahea thibitari niguo mahea thibitari 0722 0722 534444 na ti uthondekwo 0722 534444 uria kiuria na SMS ni gucokerio. Asante jamba wira tucoke ngatho kuri mbuke twinae turakiugire murata gitu ni akihitukirio kuri mbuke IG muthuri tika Douglas Kanja na gwiciria ekuhitithio muthi ekuhitithio auimite kuria Kieni Kimahuri uria Kimahuri na au berabera naho ni aumite Chief of Defence Forces uyu Shauthi wa Kahariri nake akiumite wodi ya Narumoro Kieni ni ngoda kwira tho ciakwa uguo Duarata ne toiguira ho Lucia kuzikare ciwe ati nima
na ti theru wina mbutu ndara be na PS muthuri witagwo Patrick Mariro akihe kibaro haya turikia Efeso 4:26 mwarakara mutikehie mutikareke riũa rĩthũe muri ona marakara na mutikanahe mucukani kamweke nikio kia mwathani Efeso 2:4-26 hwaini kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko tukona ndagitari Kinothia Njenga maundu ma Njenga no tukumahinyia nĩ tuko tuna ciũria icio ciothe na muno tukurora muno ono horo cio wigi ugima mwega wa arume umuthi tukwenda gutungatira arume tugucikiuria ciũria icio ciothe tukimacoka well done nĩ ngatho muno nwageithio nĩ DJ Flash niwe ati no mbeu njithi njemanagia nake waregia gikuyu uria kiagirire aumete kuria Nyahururu DJ Flash kuma kuria Nyahururu ngatho nyingi muno inyathio ukageithio muno ni mundu etagwo Lovebird ajira nioya namba na ni mu communicate ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.